Gacege o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Rĩu reke tũtigane cia siasa tũthiĩ thibitarĩ na mũthenya tũrore ũhoro wa prostate kana mũthiori. Mũthiori nĩ gũtuĩkaga kwĩ mathĩna maingĩ mũno ma mũthiori na nĩ tũkorwo tũkĩmathoma mothe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũmenya mũthiori ũimbaga nĩkĩ, mũthiori ũtuĩkaga nĩ yatuĩka cancer ya mũthiori na njĩra ĩhana atĩa, na mũndũ angĩmenyerera atĩa tondũ maũndũ mothe no nginya gũkorwo nĩ kũrĩ njĩra cia kwĩmenyerera. Twĩna clinician kana mũrigitani gũkũ thĩinĩ wa studio ũgwĩtwo David Munyoro. David Munyoro nĩ twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Kũngĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra kĩũria gĩaku namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya. Nyambe nyite ndagĩtarĩ thĩinĩ wa studio. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno, Njoro wa Githĩnji. Ũhoro wa kũrĩa kwanyu Kĩgumo? Gwitũ Kĩgumo nĩ kwega biũ. Na ngeithi ciaku mũno kuma kwĩ mũthuri wĩtagwo Mũnyoro. Mũnyoro. Na mũtumia wake harĩa. Famĩlĩ ĩyo ya Mũnyoro. Famĩlĩ ya Mũnyoro. Na wanjĩrire mũtarainie na mũmbunge ũcio wa Kĩgumo Famĩlĩ gwĩtwo citũ icio. Mũnyoro. Mũnyoro. Na wacoka ũmũgeithie. Nĩ nyũmba nene ĩyo. Haya, rĩu rĩ, bwana Mũnyoro, ũmũthĩ ndatwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũthiori. Mũthiori nĩ ngaĩ nĩ kĩ? Mũthiori nĩ ngaĩ. Na nĩyo na gĩthũngũ ĩtagwo prostate gland. Na ngaĩ ĩno ĩkoragwo harĩ athuri. Koguo tũrakorwo tũkĩaria ũhoro wa athuri. Ũyũ nĩ mũrimũ exclusively wa athuri. Wa athuri. Tũrakorwo tũkĩrora ngaĩ ĩrĩa ya prostate. Na ngaĩ ya prostate ĩkoragwo harĩa. Ngwĩciria rĩrĩa twaragia ũhoro wa mathĩna ma mathugumo, nĩtwaigire njĩra ya mathugumo ĩkorwo ndĩraruta wĩra wega, ĩkorwo nĩ ĩrahinga, mũndũ ũcio nĩ akoragwo na infection cia mathugumo. Na kĩndũ kĩmwe ndagwĩtire ndaugire atĩrĩrĩ, ngaĩ ĩrĩa ya prostate nĩ imbaga. Na mũthiori ũrĩa ũkoragwo harĩa thĩ wa bladder kana thũngĩ-inĩ ya mathugumo, na o toguo ũraigua ũgĩtwo mũthiori, ngwĩciria ĩno tuge nĩyo urethra, mũberethi ũrĩa ũrutaga mathugumo, ũkoragwo ũthiũrũrũkĩirie urethra. O waigua ta igua rĩtwa rĩu rĩretwo mũthiori, ũkoragwo ũthiũrũrũkĩirie mũberethi ũrĩa ũrutaga mathugumo kuma thũngĩ-inĩ nĩgetha makoima na nja. Na ngaĩ ĩrĩa ĩkoragwo na mawĩra merĩ harĩ mũndũrũme. Kĩndũ kĩa mbere nĩyo ĩrutaga maĩ marĩa ma ũciari, nĩmo twĩtaga seminal fluid. Na maĩ marĩa ma ũciari nĩmo matũmaga mbegũ kana tũ sperms tũthiaga through maĩ-inĩ macio. Nĩmo marutaga maĩ macio, na maĩ macio nĩ makoragwo nĩmo maheaga kinya energy, nĩyo fluid ya gũthiĩra mbegũ. Gatigakue. Gatigakue na kone kũndũ gwa kũgera. Na ngaĩ ĩrĩa nĩ ĩrutaga enzyme, na nĩtũgũka kũmĩrora tũkĩrĩkĩrĩria, ĩtagwo PSA. PSA ĩtagwo prostate specific antigen. Na wĩra wa enzyme ĩyo nĩ gũtũma, tondũ maĩ marĩa nĩ makoragwo me mamata mũno rĩ, wĩra wa enzyme ĩyo nĩ gũtwekia maĩ marĩa. Koguo ĩrutagwo nĩ ngaĩ ĩrĩa. Na ngaĩ ĩrĩa nĩ ĩgĩkinya handũ ĩgakĩgĩa mathĩna. Na nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya ũmũthĩ. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩrora thĩna wĩtagwo BPH, kana benign prostatic hypertrophy, kana benign prostatic hyperplasia. Benign nĩ kuga hena ũimbo, not cancerous. Cancerous nĩguo twĩtaga malignant. Na prostatic from the word prostate. Hyperplasia nĩ kuga hyper, kuga atĩa? Hyper, Kuongerereka. igũrũ. Plasia nĩ cells, ciakorwo nĩ ciongererekete. Ũgakorwo na thĩna wĩtagwo BPH kana benign prostatic hyperplasia. Nĩ ngwenda tambe tũrore rĩrĩ kĩrĩa ngaĩ ĩno ĩkoragwo ĩhana atĩa ĩtarĩ ndwaru, Ne kana warĩte. kana na yarwara, kana hĩndĩ ĩrĩa ĩna gathĩna gũthiaga atĩa? Haya, reke ngũcia tuonio mbica, nĩ ngwenda tuonio mbica ĩyo nĩgetha tuone, nĩgetha mwĩrore, nĩgetha ũhote gũtũtarĩria Nĩgetha wega. Tũmenye. Wĩta mũrigitani nĩgetha tũhote kũmenya atĩ ĩno ĩhana atĩa. Imbĩte ĩhana atĩa na ta imbĩte Na ĩhana no nginya ĩimbe, by the way? He maũndũ marĩa matũmaga imbe. Na kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga imbe rĩ, nĩ harĩ hormones. Rĩrĩa mũndũ arakũra rĩ, mathĩna maya mambagia kuma athuri a mĩaka kuma 50, although na 40 something nĩ ũkora magĩka atĩ ũrĩa mũthuri arakũra rĩ, nĩ ũkoraga he hormone ĩtwo Haya, testosterone. rĩu tũtarĩrie mbica. Nĩ wega. Rĩu mbica nĩ ũramĩona wega, eh? Ũngĩrora mbica ĩrĩa ĩ harĩa rĩ, mwena ũmwe nĩ normal prostate, ĩrĩa ĩngĩ nĩ enlarged. Ũngĩrora ngaĩ ĩrĩa harĩa ũguo Njoroge rĩ, nĩ ũkuona ĩno ĩ normal rĩ, nona mũberethi nĩ ũgwĩtwo urethra. Ũrĩa Nĩguo ũtwaraga uma mathugumo. Rĩu ĩrĩa nĩ thũngĩ ya mathugumo. Ũngĩrora hau nĩ ũkuona mũberethi ũcio nĩ mwega. Mathugumo nĩ mekuma wega. Ũngĩrora ĩrĩa imbĩte rĩ, ĩrĩa imbĩte nĩ ĩrahihinya mũberethi ũrĩa mũno. Koguo mũndũ ũrĩa gũthuguma gwake kũrĩkorwo gwĩ thĩna. Ngwĩciria nona nĩ hihinyĩte. Kamũberethi gakanyiha. Harĩa getagwo urethra nĩ kahinye biũ. Koguo mũndũ ũrĩa nĩ ũgũkora mathugumo make makiuma me thĩna. Na kĩrĩa gĩtũmaga ngaĩ ĩno imbe, kĩndũ kĩa mbere ndakwĩra ũhoro wa hormones. O ũrĩa mũthuri arakũra he hormone ĩtagwo testosterone, nĩ ĩthiaga ĩgĩthiaga thĩ. He hormone ĩngĩ ĩtagwo estrogen bado nĩ ĩkoragwo na athuri, ũgakora ndĩracenjia. Koguo ĩrĩa testosterone yaikũrũka, estrogen ĩikara ũguo, hormone icio ciambia kwĩ behave ũguo rĩ, ngaĩ ĩrĩa nĩ yambagia kũimba. Kĩndũ gĩa kerĩ, genetic predisposition nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo baba wanyu kana guka wanyu nĩ ena thĩna ũyũ rĩ, to nginya ũgĩe no nĩ ũgakorwo hatĩka-inĩ ya gwĩka atĩa? Ya kũgĩa. Ya kũgĩa thĩna ũrĩa. Harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo apoptosis. Apoptosis nĩ kuga atĩrĩrĩ, cells cia mwĩrĩ rĩ, he kĩndũ gĩtagwo programmed cell death kana cell suicide. Mwĩrĩ witũ ũrĩa Ngai athondekire rĩ, cells cia mwĩrĩ ciarĩkia wĩra wacio nĩ ikuaga nĩgetha ingĩ igeka atĩa? Cigoka. Rĩu ũgakora process ĩno ya iria kwehera nĩgetha ici ingĩ ciũke rĩ, itiratwarana. Ici nĩ ciagĩrĩirwo kwehera, itirehera. Ici ingĩ nĩ ciambia gũka through process twĩtaga mitosis, koguo nĩ ciambia kuongerereka. Ikambia gwĩka atĩa? Kai Ikambia ndarikana kwenja. Mitosis tũgĩthoma Mitosis, biology. twathoma ũhoro wa mitosis na meiosis. Mitosis nĩ kuga So mitosis iria nĩ kuga ngũrũ, iria atĩrĩrĩ, ngũrũ, mitosis nĩ kuga atĩrĩrĩ, cell ĩmwe nĩ ĩre divide, ĩkaruta twana ta twĩrĩ, twĩna composition ta ya nyina yao. Rĩu ũguo nĩguo cells ithiĩ ikĩongererekaga. No rĩu harĩa ndakwĩra ĩtagwo programmed cell death kana cell suicide kana apoptosis. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ nĩ weheragia iria ciehera by maumbire ma Ngai, ici ikehera nĩgetha ici njerũ igeka atĩa. Koguo ici nĩ ciarega kwehera na iria nĩ cioka, koguo igakorwo nĩ cieka atĩa, nĩ ciambia kũimba. Ha tareke tucoke hau, ha ciagĩrĩire kwehera atĩa under normal circumstances? Under normal circumstances rĩ, mwĩrĩ harĩ ũrĩa absorbaga, harĩ fragmentation ya DNA ya cells, igathiĩ ikehera igakua, nĩgetha ici ingĩ igeka atĩa. Nĩ cieheragio nĩ mwĩrĩ? Mwĩrĩ nĩguo weheragia. Mwĩrĩ harĩ ũrĩa Na nĩ ũmbĩtwo, cells icio nĩ kĩndũ cieheragia. natural. It's natural. Nĩguo ndauga maumbire ma Ngai. Ko ũgakora iria ciagĩrĩirwo kwehera itirehera, na iria njerũ nĩ iroka. Ko ikambi gwĩka atĩa, ikambi kuongerereka. Macio nĩ maũndũ marĩa magĩkaga atĩ. Na harĩ ndariri iria cigĩũkaga, tondũ mũthiro ũcio rĩrĩa wambia kũimba, nona mũberethi ũcio harĩa ũgereire wa mathugumo, ndakwĩra ũthiũrũrũkĩirie ũguo, koguo wambagia kũhihinya mũberethi ũrĩa wa mathugumo. Kwa ndariri ya mbere mũndũ arĩona nĩ njĩra ya mathugumo. Koguo ndariri ciothe tũgũkorwo tũkĩrora irokĩra njĩra-inĩ ya kĩ? Ya mathugumo. Tondũ mũthiro ũrĩa wahihinya njĩra ĩrĩa ya mathugumo rĩ, mũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere mathugumo make no marege kuma, kana tũkoimaga tũni Tũnini tũnini. Atua gũthuguma rĩngĩ ũkuona matirĩ na force ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ he kĩndũ kĩrahihinya, kwa maroka mokĩte kĩ? Mokĩte kahora. Kũrĩ gũthiĩ ũgakora mathugumo marĩa moima rĩ, tondũ mũthiro ũrĩa nĩ ũrahihinya thũngĩ ĩrĩa ya mathugumo rĩ, matirathira. So arathuguma hagatigara tũnini. Tũtũ twatigara tũgũtira tũkĩmũthumbũra. So rĩkoraga mũndũ athuguma ndagĩka 10 cigĩthira nĩ athire nyingĩ gũthuguma. To hena tũtigarire harĩa ũguo, tondũ mũthiro nĩ ũhihinyire mũno njĩra ĩrĩa yake. Na ndĩroria atĩrĩrĩ, tũratigara thũngĩ-inĩ kana tũratigara njĩra Tũratigara ĩrĩa thũngĩ-inĩ. ĩrethira? Tũratigara thũngĩ-inĩ. Na harĩa he muscles ciĩtagwo sphincter muscles, ikoragwo ciĩ igĩrĩ. Iria irahinga harĩa ũguo igũrũ. Koguo tũtũ tũnini tũrĩ irritĩtaga haha. Koguo waikaikara ũkaigua gũthugu. Gũthuguma. No hatirĩ kĩndũ ũraimũra tũthugumo tũnini mũno. Kwa mũndũ gũthiĩ gũthuguma nake ũgakora mathugumo marĩa makiuma mena ruo. Maramũcina ta kamwaki. Atua gũthuguma i, tondũ rĩngĩ nĩmagire infections. Tondũ njĩra ĩrĩa nĩ ĩhingire i. Kũrĩ gũkora nake arĩkia gũthuguma rĩ, mathugumo marĩa matirathira. Nĩ aragĩa na kĩndũ gĩtagwo dribbling. Ũgakora atĩ angĩkorwo na mũbuto rĩngĩ hita ũyũ ũguo rĩ, waikara na amũra nĩ ũkuona Nĩ haihũga. nĩ hambia kũihũga. Kũrĩ andũ marĩikara na ũkore nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo urine incontinence kana urinary incontinence. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathugumo macio nĩ mareruta. Ndahota kũhingĩrĩria mathugumo. Ndahota kũhingĩrĩria. Matua gũka mũira akinye kũrĩa arathiĩ rĩ, mathugumo macio nĩ moimire. Ona kũrĩ ũkoraga rĩngĩ rĩrĩa akomire ũtukũ, ona marĩhĩtania na mũtumia. Erwo nĩ Tondũ arathuguma nĩ rĩ, na rĩ, ti njohi anyuire. Ti njohi anyuire, tondũ akomire, mũthuri ũrĩa nĩ ũhihinyire mathugumo marĩa mũno. Wamahihinya, wahihinya thũngĩ ĩrĩa ya mathugumo mũno rĩ, ũgakora mũndũ ũcio na ndarĩ na breaks cia mathugumo. Kwa mathugumo macio ũkora nĩ mareka atĩa? Nĩ mareyumia. Mathugumo maya nĩ magĩthiaga, ũgakora rĩngĩ nĩ maimbire mũno, ngai ĩrĩa nĩ imbire biũ. Ũgakora mũndũ ũcio na rĩngĩ agĩthuguma nĩ ambia kuona thakame mathugumo-inĩ make. Ũgakora kinya rĩrĩa aronana na mũtumia wake kana akĩonana kĩwendo rĩ, ũgakora maĩ marĩa mũciari rĩmwe nĩ mambire gũtukana kinya na thakame. Tondũ magĩire kĩ? Nĩ hagĩire na ũimbo ũrĩa mũno. Ũrĩa ĩraimba noguo blood supply ĩrongerereka, kĩndũ twĩtaga increased vascularity. Ũgakora ũguo blood supply noguo ĩreka atĩa? Ũgakora mũndũ ũcio maĩ marĩa nĩ matukanire kinya na thakame. Na kinya akĩruta maĩ marĩa, ũgakora ena ruo rũingĩ mũno. Maĩ marĩa wĩra wamo, ũguo ngwĩrire nĩ gũtwara mbegũ iria, na nĩ makoragwo makĩ neutralize acid iria ĩkoragwo na atumia. Njĩra ya mũtumia, maĩ marĩa mũtumia makoragwo me acidic, maya makoragwo me alkaline. Koguo nĩ ĩgeragia kũ neutralize maĩ marĩa nĩgetha mbegũ iria survive. Nĩgetha ĩkorwo nĩ mwana ũgũkĩkaga atĩrĩ, mbegũ iria itigakue. Koguo ũcio nĩguo wĩra wa Ngai ũrĩa tũkoragia ũhoro wayo. Nĩ ũrĩkinya handũ ũimbe biũ. Ũngĩimba mũno ũrĩhinga mathugumo. So mũndũ ũcio ũrĩkora mathugumo nĩ matiroima. Hau nĩho rĩu ũkora mũndũ nĩ athire gwĩkĩrwo katheta. Na mahinga rĩu hau nĩho thĩna ũkaga. Tondũ makinya nĩ kũhinga mahinge biũ, mathugumo macio, higo no irathondeka mathugumo na matiroima. Hegũthiĩ atĩa? Nĩ magĩrĩirwo kuma matiroima, higo no irathondeka mathugumo, thũngĩ ĩkaihũra. Thũngĩ ya mathugumo yaihũra rĩ, mathugumo mambagia gũcoka na tũmĩberethi tũrĩa ndakũrire twĩtagwo ureter. Makambia gũcoka. Okorwo mũndũ ũcio nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo hydroureter. Mathugumo nĩ mambire kũihũra. Nĩ mambataga magathiĩ kinya higo-inĩ. Okorwo mũndũ ũcio nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo hydronephrosis. Mangĩthiĩ mũndũ ũcio age gũthondekwo, higo ciambagia gũthũkĩra hau. Okorwo mũndũ nĩ ambia na kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo pyelonephritis, chronic pyelonephritis. Okorwo mũndũ ũcio nĩ agĩa na infection iria cia higo, na no ũkore mũndũ ũcio kinya nĩ agĩa na end stage renal failure. Ũgakora mũndũ ũcio higo ciake nĩ ciekire atĩa? Nĩ ciathũkire. He kĩũria ngwenda kũnyita hau rĩngĩ, he ũndũ watarĩria wega mũno. Koguo nĩ normal kũgĩa na ĩyo njĩra ĩtagwo benign? Benign. Benign. Benign nĩ kuga ti malignant, ndĩrĩ na cancer. Ũrĩa mũndũ arakũra nĩ imbaga. No rĩu harĩ ũndũ ũkoraga yaimba rĩu ĩkambia gũkũrehera mathĩna. Nĩ mũno tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wamo ma BPH, benign prostatic hyperplasia. Haya, rĩu rĩ mũndũ no atwĩtarĩrie nginya ndariri iria mũndũ aiguaga na akamenya nĩ yanjia kũimba. He ũndũ angĩka? Nĩ gũkaga gathimwo kana mũkũmenya atĩa nĩ Tũrĩmenya na rĩrĩ, tũkĩambia harĩa nĩ ngwĩrire ngai ĩno nĩ ĩrutaga enzyme ĩtagwo PSA. Prostate specific antigen. Nĩguo athuri makĩrwo mũno mathimwo PSA test. PSA test. PSA rĩ nĩ enzyme ĩyo ĩrutagwo nĩ ngai ĩno ĩtagwo prostate gland. Prostate specific antigen. Koguo he normal actually ikoragwo 0 to 4 nanogram, ithimwo na githimi gĩtagwo nanograms per milliliter. So ĩngĩthiĩ ĩkorwo nĩ ĩrakĩra kuma 0 to 4, ĩkorwo nĩ yambia rĩu kwambata 10 ĩthiĩte kũrĩ ũkora ciakinya 100 kinya 200. So ĩngĩambia kwambata mũno rĩ, rĩu nĩ tũkwambia kũmenya no akorwo hena kĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ test ya PSA, ĩyo nĩ test ya thakame. Nĩ harĩ scan ultrasound, ũgathiĩ ũgakĩrorwo, ĩgakĩrorwo kana nĩ ĩkĩimbĩte kana ĩna mathĩna mangĩ. Ĩngĩthiĩ nyingĩ ĩkorwo rĩngĩ nĩ imbĩte mũno rĩ, nĩ yoyagwo kinya biopsy, tondũ no ũkorwo rĩngĩ ĩrakĩimba nĩ cancer, tondũ cancer ya mũthiori na BPH ituranagwo mũno. So no ũkore rĩngĩ hihi mũndũ areciria rĩngĩ no wimbo wa kawaida, no ũkorwo nĩ cancerous. Koguo nĩ ũthiaga ũkoywo biopsy, karĩa gagathiĩ gakoywo kanyama kani gakĩgaidwo nĩ macini, ũgathiĩ ũkoya kanyama kanini, na harĩ o kĩndũ gĩtagwo digital rectal examination. Ngai ĩrĩa icio tũgũcoka he mbica ĩngĩ tuma na hau ũguo, no ũmĩgerere njĩra-inĩ ya kĩoro, tondũ ĩkuhanĩrĩirie ĩ thĩ wa thũngĩ ya mathugumo na ĩkuhanĩrĩirie na rectum. Koguo ũngĩikia kara ĩtagwo digital rectal examination, kara kau nĩ gaikagio njĩra-inĩ ya kĩoro, ngai ĩyo tũkamĩigua imbĩte kinya haha, nĩ imbĩte, nĩ ĩraiguĩka ĩ nyũmũ, rĩu nĩ kwambia gwĩciria ĩno no ĩkorwo ĩkĩ. Rĩu ho nĩ harĩ ũhoro wa biopsy angĩkorwo rĩngĩ nĩ nĩ ĩno mbica rĩu ũngĩrora harĩa rĩ, na harĩa thutha nĩ njĩra ya kĩoro, kara karĩa tũngĩgeria harĩa rĩ, nĩ tũhutagia ngai ĩrĩa, koguo nĩ ũkaigua ũgakĩhutia ũkaigua kana imbĩte atĩ nĩ ĩraiguĩka kana nĩ yũmĩte. Rĩu hau ĩngĩkorwo hena ũndũ ũratũma ũtuĩke suspicious, rĩu hau nĩ wathiĩ ũgagĩkwo rĩu ũhoro wa biopsy. Nĩ koguo andũ nĩ mainamanagia, ndaiguaga atĩ nĩ gwatigire kũinamania atĩ rĩu wathiĩ no mbica ũkũhũrwo. Ciendaga gũtwaranĩrio hamwe ciothe, maũndũ magĩthiĩ makĩ advanceaga, tondũ ta rĩu kinya tene maũndũ ma rĩngĩ ma icio biopsy ta icio rĩngĩ itiagĩũkĩte, rĩu maũndũ magĩthiĩ makĩ advanceaga. Kuona no ĩkĩo laparoscopy na ĩgĩrwo gũthiĩ ĩke atĩ na ĩkĩoywo, gũthiĩ test icio cia PSA. Koguo PSA nĩ ĩrĩtwĩra kũringana na ũrĩa yambatĩra rĩ, ĩno no ĩkorwo ĩ cancerous. Koguo nĩ tũgũbatara tuoe biopsy ya kĩrĩa ĩrĩa tumenye. No guo ĩkuhĩrĩirie njĩra ya kĩoro rĩ, kũhe mũndũ ũrĩkora ndariri nyingĩ irokĩra rĩngĩ nyingĩ, nĩ ciehera rĩu nyingĩ harĩa. Okorwo mũndũ ũcio rĩngĩ na haha mũgongo-inĩ wake thutha mũndũrũme ena ruo rũingĩ mũno, na gatagatĩ wa njĩra yake ya kĩoro na njĩra ya ũciari rĩ, hau hetagwo perineum, na ũgakora hena ruo rũingĩ mũno. Koguo ruo rwĩ hau na rũgakinya na mũgongo, na mũndũ ũcio gũtũgwo ndaiga agĩthuguma akorwo na mathĩna. Harĩ o thĩna ũngĩ ũroraga njĩra ĩyo wĩtagwo prostatitis. Rĩu ĩno nayo nĩ infection, ĩno nĩ kũimba kũimbire, no rĩu he infection iria ndakwĩrire cia mathugumo rĩ, cingĩthiĩ njĩra ĩrĩa ya mathugumo ĩkorwo ĩna infection rĩ, nĩ cithiaga ikaingĩra mũthiori-inĩ ũrĩa, ũkagĩa na inflammation, kĩndũ twĩtaga prostatitis. So ĩno ti kũneneha yaneneha, ĩno nĩ infection yagĩa, bacterial infection ya prostatitis, ĩgatuĩka inflamed, ĩgatuĩka inflamed. Na ndĩkĩrĩ na ruo mũno kĩndũ inflamed ĩyo nayo ĩna ruo, ĩna ruo, na ruo ũgũkora ndariri iria ihana ta iria, ũgakora mũndũ ũcio agĩthuguma mathugumo nĩ maramũcina, na ũkore mathugumo make mena thakame, akĩruta maĩ marĩa make mũciari ũgakora nake nĩ araigua ena ruo, mũgongo kwĩna ruo, nda ya thĩ ĩna ruo, mathugumo nĩ marathiĩ magĩtigagia tua gũthuguma, nĩ maramũcina, ndariri ta iria cia kĩrĩa, ndangĩhingĩrĩria mathugumo ihinda iraihu, ĩkorwo ikĩhana na ũguo. Haya, mũndũ no ahote kwĩgitĩrĩra, kwĩgirĩrĩria? Kwĩgirĩrĩria kũrĩa kũnene Wakamwĩra mũno rĩ, tũkĩte nginya nĩ ũhoro harĩ wa normal gũthondeka. check-up. Kĩndũ kĩa mbere, balanced diet, nĩ njega mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ, kũ observe weight ya mũndũ, but ũndũ ũrĩa wa bata mũno athuri megũkinya kuma around 40, 45 years, ũgathiĩ ũgekwo PSA. No test ya thakame ũkarutwo test ya thakame, test ya kĩndũ kũringana kũrĩa ĩragĩkĩrwo kuma 2000, ũngĩ no ũkora rĩngĩ gwa thirikari nĩ gũkũna ta kuma 1000 ũguo. Twakorwo tũkĩrora, ĩyo nĩ ĩgũthiĩ ĩkũ guide mĩaka ĩrĩ ũgathiĩ ũgeka atĩa? Ũgathiĩ ũgakĩrorwo. Tondũ rĩu nyingĩ ĩngĩkinya rĩu ĩtuĩke rĩu ĩkorwo ĩ cancerous, rĩu ũgũkora rĩu nyingĩ nĩ yambia kũ metastase, ũkora nĩ yambia rĩu nyingĩ kuma hau nĩ yambia kũhutia ciĩga iria ciĩkĩte atĩa? Cirigicĩirie harĩa ũguo. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ normal check up. Ũgakora mũndũ nĩ akenda gũthiĩ gwĩkaga atĩa? Ũkĩroragwo mũno. Ũndũ no ũhutie mwanake kana ũhutagia athuri? Kaingĩ mathĩna ma BPH ma-affectaga athuri mũno. Mũno kuma rĩngĩ mĩaka 50, no ũkore rĩu kinya mĩaka kinya 45 nĩ ũkora mambia kũgĩa na kĩ. Harĩ arĩa marĩgĩa infections ita twakĩrĩria ũhoro wacio cia mathugumo. Koguo ingĩthiĩ rĩngĩ ĩingĩre prostate ĩrĩa ĩgĩe na infection rĩ, nĩ ĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo prostatitis ũguo ngugaga. Koguo ĩyo no ĩkorwo ĩna ũtakĩrĩ mũkũrũ nyingĩ nĩ ambia gwĩka atĩa? Mĩaka 40 no akĩambia kũgĩa na mathĩna macio ũguo. Kĩrĩa ũndũ ũyũ wĩ thoni, mũndũ ũmwe nĩaiguaga thoni mũno gũthiĩ kũruta nguo ainamĩrĩre mũndũrũme ũrĩa ũngĩ atĩ arorwo ndĩ ũguo wa Nĩkĩo njĩra. hakĩna njĩra ingĩ cia Nĩkĩo, koguo nĩkĩo wona rĩngĩ rĩngĩ mũndũ ona akuaga na thĩna ũyũ, na mũmenyaga rĩu rĩrĩa atorio mũno. Tondũ na rĩngĩ mathugumo no igua mũndũ ũcio ndangĩthiĩ handũ, tondũ mathugumo make nĩ mareruta, nĩ ahehire mũno, ndangiuma haha aingĩre ngari athiĩ rĩngĩ Naikuru, tondũ agĩkinya na haha ũguo kĩno, nĩ rĩrĩa ndereba eka atĩa? Tondũ mathugumo maya tũtigaraga tũnini, na atua gũthuma ti kĩndũ kĩroima. Kani agĩcoka nyingĩ ikaikara nyingĩ okorwo nĩ meka. Ndagĩtarĩ, kũrĩa andũ maroria atĩrĩrĩ atĩ kana na gĩkĩ no nginya tũrie, tondũ tũrĩ no nginya tũrie, Na no woneke tarĩ ũrathoni, no kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ thũngĩ ĩno nĩ yendaga kũrutithio wĩra na njĩra ya mũndũ gũikara akĩonanangaga kĩmwĩrĩ maita maingĩ, atĩ ũrĩa aranga kuonana kĩmwĩrĩ rĩ, atĩ noguo ĩimbaga. Ĩ, nĩ harĩ ũndũ ũcio. Nĩ koragwo andũ arĩa rĩngĩ nyingĩ mangĩkorwo no matironana kĩmwĩrĩ rĩ, nĩ hakoragwo na chance ya ngai ĩrĩa ĩgakorwo nĩ ĩreka atĩa, to maĩ marĩa matiroima, ũgakora ĩna chance ya gũkorwo ngai ĩrĩa nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩraimba mũno. Hau koguo kuga nginya nĩ ũiguaga hakĩoneke ta colloquially gĩkara andũ makĩaria na kũigua mitaani, ti niĩ ndikũrwara Ndikũrwara. prostate. Mokagĩra hau ũcio no ũndũ ũmwe contributaga. Rĩu tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa mũno matũmaga rĩngĩ mathĩna maya meke atĩa. Rĩu nĩyo no njĩra ĩmwe. Haya, rĩu rĩ, ĩthondekagwo atĩa? Rĩu nĩ Gũthondeka kwayo ABH, rĩ, rĩu nĩ ĩratuĩka malignant. Ĩtarĩ ĩratuĩka malignant rĩ, ngai no ĩgĩthondekwo na ndawa na thĩna ũcio ũkĩagĩre. Kũrĩ ĩrĩa ũgũkora rĩu nayo nĩ ĩgĩkinyire handũ nĩ ĩkĩimbire mũno na nĩ ĩhingire. So kũrĩ rĩthiĩ ũkore kĩndũ, kũrĩ ĩkagwo kĩndũ gĩtagwo TAP, transurethral recession of the prostate. Ũkaingĩrĩra through urethra, ĩgathiĩ ĩkaingĩra kinya harĩa ũguo ngai-inĩ, Ũgekĩra kĩ? Nĩ ta Gabaibũ? Gabaibũ karaingĩra hau ũguo. Ui. Harĩa mbere gagathiĩ, gĩtagwo TAP, transurethral recession of the prostate. Ĩgathiĩ ĩkaingĩra kinya Ĩgathiĩ harĩa ĩkaingĩra ũguo. thũngĩ. Rĩu ĩkaruta kũu, ũreka atĩrĩrĩ, kũu kũimbĩte rĩ, ĩkaruta kũu njĩra ĩkahingũka. Kũrĩ ĩrĩa ĩkĩthiĩ ĩkaneneha mũno, ĩkorwo nayo no ĩgĩthĩnjirwo, ĩgĩke atĩa, ĩkĩrutwo. Andũ arĩa No mũkoretwo nyingĩ rĩu mena- ndawa rĩ, ĩngĩmenyeka na mbere ĩtanathiĩ mũno rĩ, ndawa nĩ ikorwo ikĩrĩkia No thĩna ũcio. kũimba nĩ nomo? Kũimba, reke njuge ti nomo, to nginya mũndũ akĩimbe. Kũrĩ magĩkinyagia mĩaka matagĩkĩte atĩ. No ũndũ ũrĩa bata ũngĩambi kuona ndariri icio ndahutia, wĩ mũthuri wa mĩaka ĩyo ndĩraria ũhoro wayo, mathugumo maku ndũngĩikara namo, ũikaraga ũgĩthugumaga, nĩ maturwo ũgĩthuguma, nĩ ũraturwo nĩ nda ya thĩ, mũgongo nĩ ũragũtura, nona rĩngĩ nĩ mambia gũtukana na thakame, tathiĩ ũkarora ũhoro ũrĩa wa prostate ĩrĩa. Ndagĩtarĩ, he kĩũria ndĩreyũria kaingĩ. Rĩu haha ona nĩ atumia meraga mũndũ, we rĩu thiĩ thibitarĩ we. Ĩni. Arũme nĩ maregaga gũthiĩ thibitarĩ, nĩ ngwenda warĩrie arũme. Ũguo tũkaigua nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wĩ thoni mũno. Tondũ na gũthiĩ thibitarĩ rĩngĩ aragĩthiĩ kũraihu, kuo no arĩingĩra ngari, ũgakora rĩngĩ mathugumo nĩ makĩambiri kuma. Mathugumo namo nĩ kĩ makĩrĩ o kamũnungo marĩkĩambia gwĩka atĩa. So nĩ araigua na thoni nyingĩ mũno ona agĩthiĩ kinya andũ-inĩ. So ĩna that aspect ya kinya ũhoro wa stigma. Stigma njũru mũno, na tũkorwo tũkĩ nĩ wega ona andũ at least, ona arĩa mũraikara na andũ mena mathĩna ta macio rĩ, mũkageria kũma understand. Wona mũndũ rĩngĩ nĩ agĩthugumĩire, ndũgagĩcirie atĩ nĩ gũkĩrekereria atanakĩre, nĩ kwĩrekereria erekereirie, nĩ mũrimũ rĩngĩ enaguo. Na rĩu kaingĩ no ũmenye rĩu egũthiĩ akore nurse, nurse rĩngĩ nĩ kairĩtu kanini na ndĩrĩ Kairĩtu, mũthuri rĩu nĩ mũkũrũ, mũthuri nona wakĩrĩ ũguo. ũkũigua. Ũgakĩigua nĩ rĩu andũ nao magĩthiĩ magĩkora thibitarĩ, ndũgakĩre ndagĩtarĩ ona akorwo nyingĩ no kairĩtu kanini nĩ mũthomu. Rĩu naho nĩ akorwo na thĩna. Rĩu niĩ ndangĩthondeka ũyũ, ũyũ nĩ mũndũ Ndigũthondekwo nĩ mwana wakwa. Ũcio nĩ mwana wakwa. Nĩ ũkora rĩu ndangĩka athuri aingĩ atĩa. nĩ maracaba Nĩ mũno maracaba nĩ ũndũ wa mũno maũndũ ta tondũ rĩu macio. agĩthiĩ na nĩo makĩrĩ kuo rĩ, ũgakora rĩu nyingĩ akĩinũka, ona thĩna ũrĩa kũmũtwara tiguo egũthiĩ kuga maũndũ mangĩ na tiguo gwĩkaga atĩa, thĩna ũcio tiguo akiuma naguo. Haya, rĩu rĩ, nĩ wanjĩra mĩrĩre mĩega, no tũnginya tũrore mĩrĩre ĩrĩa Ũhoro wa mĩrĩre tũrarĩa mĩega na ũhoro wa ũritũ. Ũritũ wa mwĩrĩ, tondũ ũkora andũ arĩa nao obese nao nĩ makoragwo me hatĩka-inĩ ya kũgĩa mathĩna maya ũguo. Harĩ maũndũ mangĩ ngũria ũtangĩhota control, genetical predisposition. Rĩu okorwo nĩ Atĩ watwaraga umĩte baba wanyu lineage. ena thĩna ũcio, nawe Ena ũkanjia thĩna ũcio. kwĩrora mũno. Ambia kwĩrora ota mĩrimũ ya cukari na pressure, ũgakora nĩ ĩrĩ that aspect ya kuma atĩ kwanyu kwarĩ mũndũ warĩ na kĩrĩa mwĩna genes iria cia kuma harĩa. Koguo probability yaku ya kũgĩa rĩ, no ĩkorwo igũrũ gũkĩra mũndũ, no tiguo no nginya ũgĩe. Haya, mũndũ na B, wanjĩre BPH. BPH. BPH rĩ, chances cia gũtuĩka malignant kana BPH ĩno gũtuĩka kana Ona kaũimbo nĩitwaranaga. gaka gũtuĩka cancer. Ona okorwo rũimbo ũyũ rĩu wĩna BPH rĩu nyingĩ nĩ ũtuĩkire cancer. cancerous. What are the percentage ya ũgakorwo wĩna BPH na gũtuĩka cancerous? What is the probability? Nyingĩ itigĩkorwo ciĩ nyingĩ ũguo, iria ci BPH ti nyingĩ mũno igĩtana gũkorwo ci cancerous. Nĩ ka percentage kanini, less than around 10%. No cikwambia kũimba ũguo, kĩndũ kĩa mbere monitor PSA yaku. Wathiĩ yathima tuona nĩ ĩreka atĩ scan ĩkarorwo atĩ Ũkaheo kĩndũ ndawa. kĩroneka hena kĩrĩ ũguo, no ikaraga ũgĩthiaga check up. Nĩgetha Tondũ rĩrĩa wanjĩra nĩ rĩkinya ĩrehanagwo ndawa. Ĩĩ, ĩgathondekwo na thĩna ũcio ũgeka atĩ ũgathira. Haya, nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ maragia arũme megiĩ njĩra ĩyo ya mathugumo? Infections, UTI. Rĩu kũrĩ ũgũkora mũthiri ndũkĩimbire, na ũgakora mũndũrũme ũrĩa rĩ, bacteria nacio ũrĩa ndaugire nĩ ciumaga na nja cikaingĩra, ciaingĩra igagĩthiĩ through kamũberethi karĩa getagwo urethra, ũgakora nĩ gakĩingĩrire kinya harĩa thũngĩ-inĩ ya mathugumo, ikaingĩra na ureta ĩgathiĩ kinya kũrĩa higo-inĩ citũ, na icio rĩu nĩ ikinyitaga kinya atumia, nao atumia matigakĩrigwo kaĩ nao tũkĩmaikirie nja atĩa. Atumia ona, na atumia nĩo makoragwo me hatĩka-inĩ mũno ya kũgĩa infection cia mathugumo cia UTI, tondũ akorwo mũtumia ũrĩa ndakwĩrire rĩ, njĩra ya mũtumia akĩoro na ya mathugumo nĩ ikuhanĩrĩirie mũno, kwa mũtumia ũrĩa angĩtua kwĩhura, gĩko kĩrĩa kĩmũhutie na ambie na rĩngĩ na Na thutha thutha. ũke na mbere, gĩko kĩrĩa kĩmũhutie njĩra ĩrĩa yakĩro nĩ kwĩkurĩte bacteria nyingĩ mũno, kwa wacihe chance ya kũingĩra, mũndũ ũcio nĩ ũkũrehe hatĩka-inĩ. Mũtumia ũrĩa angĩthiĩ rĩngĩ aikarĩre kĩoro kiuma na gĩko, maĩ marĩa mamũhutie, mũndũ ũcio nyingĩ nĩeka atĩa, ũkore nyingĩ rĩngĩ ndanarora ũtheru wake. Nĩ ũgakora mũndũ ũcio bacteria nĩciambia kũingĩra, narora ũtheru wake. Nĩ ũgakora mũndũ ũcio bacteria nĩciambia kũingĩra. Ũgakora nake nake rĩngĩ nĩethumire maita maingĩ mũno, nĩecirwo nĩ mathuguma, nĩ araturwo nĩ nda thĩ, mũgongo nĩ ũramũtura mũno, no icio nĩ thĩna wa mahĩndĩ enaguo na ti mathĩna. Kũrĩ infection ingĩ o cia atumia na cikinyitagwo atumia ona arũme no makinyitagwo cia yeast iria ndarĩtie ũhoro wacio wa yeast, yeast infections icio nĩ fungal. Na fungal nĩ gũkorwo nacio rĩngĩ nĩ ũndũ wa kinya ũtheru, mũndũ rĩngĩ nĩ ahũthĩra antibiotics mũno, na kũrĩ kwĩra andũ no mahũtha methondekaga mũno. Kaũndũ kanini wambire kũhũthĩra antibiotics nĩ ũnyuire ikoraga bacteria twĩtaga normal flora iria itũgitagĩra. So ciakua nĩ wona yeast nacio nĩ ciambia kuona chance ya gwĩka atĩa, ya kwambia kũ-multiply. Mũndũ ũcio nake nĩ ũrĩkora nĩ ambia kũruta gĩko, e mũtumia nĩ ambia kũruta gĩko kĩhana iria imata, nĩ arethũa mũno tondũ nacio nĩ irĩ ũhoro wa gwĩthũa mũno, akĩona na kĩmwĩrĩ tondũ nacio nĩ ciingĩra rĩu wa reproductive system. Akorwo nyingĩ njĩra-inĩ yake ya ũciari rĩ, nake nĩ ambia kũgĩa na inflammation, koguo nake ona na kĩmwĩrĩ ena ruo rũingĩ mũno na ndarenda. No iringĩra kinya mũthuri nake, nake akore nake mũthuri nĩ ambia gwĩthũa kĩga-inĩ gĩake, gũkũ thĩ nĩ ambia gwĩthũa, agĩthuguma na igua nĩ ena kamũthũa araigua, nĩ ũkuona rĩngĩ nyingĩ ena gako kareka atĩa, karauma njĩra-inĩ yake. Na gako mahĩndĩ nĩ maramũtura. Na nĩ cithiaga igathi, infection icio ndakũrĩ cia UTI nĩ ithiaga igathũkia rũkinya higo. Wakorwo higo nacio nĩ ciambia kũ affectwo. Na higo ndakũrĩ ci wĩra mũingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ, nĩ cikorwo ikĩruta gĩko, gĩko kĩrĩa gĩothe kĩ mwĩrĩ witũ nĩkĩo iraruta, ndawa iria tũranyua irutwo nĩ higo iria. Higo iria ndakwĩrire nĩ control pressure itũ, tondũ ĩ hormone irutaga ikontrolaga pressure, nĩ iteithagia kinya ũhoro wa gũthondeka thakame. Ndakwĩrire he hormone ĩtagwo erythropoietin ĩkoragwo ĩgĩteithia gũthondeka ũhoro wa kĩ, wa red blood cells. Bado kinya ũhoro wa mahĩndĩ, ũkoraga rĩngĩ vitamin D yathondekwo ĩtuĩkaga kũ-activate-wo nĩ hormone ĩkĩ ĩ thĩinĩ wa higo iria citũ. Koguo higo ciĩ wĩra mũingĩ mũno, cingĩkinya nĩ gũthũka ũgakora mũndũ ũcio nĩ ambia gwĩka atĩ. Na kũratuĩka atĩ mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ yongererekete na njĩra nene mũno, STIs. Nĩ ũhoro wa super gonorrhea juzi, na ũgakora rĩu kinya rika rĩ nini mũno, ciana nacio ciakĩambĩrĩria kuonana kĩmwĩrĩ tene mũno. Na tũkĩaria ũhoro wa STD na ihenya mũno, ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yonanagwo kĩmwĩrĩ. Rĩu hau tũraria ũhoro wa mĩrimũ ta chlamydia, tũraria ũhoro wa gonorrhea, syphilis, trichomoniasis. Icio rĩu nĩ ũrĩkora rĩu icio to nginya muonane. Icio rĩu kwĩ mũndũ ũrĩkora rĩngĩ nĩ agire rĩngĩ ta wat, mũndũ ũcio nyingĩ mũngĩthiĩ mahutani na mũndũ ũrĩa nĩ egwĩka atĩa, nĩ arĩkora. Kwĩna ũhoro wa arũme na arũme kinya thikũ ici, nĩ ũrakiuga maũndũ marĩa mekuo. Rĩu ona ndũkĩrĩ Ũragĩciria atĩ rĩu atĩ we nĩ ũreherera harĩa, ũyũ angĩkorwo tondũ bacteria icio cia kĩrĩa rĩ, nĩ ciendaga kũndũ kũhehu, icio cia STDs, kũndũ kũhehu, kũndũ kwĩna ũrugarĩ. Koguo no ũcikore kanua, nĩ gũcikora njĩra-inĩ cia ũciari, nĩ gũcikora njĩra-inĩ ya kĩoro. Koguo ũrĩa agĩciria aracieherera njĩra-inĩ ya ũciari athiĩ njĩra-inĩ ya kĩoro rĩ, mũndũ ũrĩa angĩkorwo auma mũrwaru, ũkora nĩ eka atĩa? Ũcio ũrĩkora rĩu he gĩko kĩambia kuma njĩra-inĩ ya kĩoro. Ũgakora ona kũrĩa maruta tarĩ mahira, ũkaigua nĩ araigua gwĩthũa mũno kũrĩa njĩra-inĩ ya kĩrĩa ya kĩoro, kũrĩa angĩ ũrĩkora nĩ ambia kũruta tũthundo ciĩga-inĩ cia ũcio ũciari, nĩ arethũa mũno, angĩ marĩruta ironda, kũrĩ marĩgĩa rĩu nyamũ ingĩ ciĩtagwo warts, ũgakora rĩu nĩ ta tamba ta tũgui cigĩre njĩra-inĩ cia ũcio ũciari. Na ũgakora rĩu nokorwo nĩ mũtumia nake hena gĩko rĩu kĩroima, rĩu kĩrĩa ti ta kĩrĩa kĩa yeast, gĩkĩ rĩu nakĩo ũrakora nĩ gĩko kĩhana mahira, kĩroya rangi wa yerũ, rangi wa green, na nĩ kĩũru mũno, nĩ kĩranunga mũno, rĩu marĩa nĩ mahira, nĩ maramũcina mũno makiuma. Akĩrora na kĩmwĩrĩ nĩ thĩna. Na ici nĩcio ũrokora rĩu nacio nĩ ihingire. Mĩkiha ĩrĩa ya ũciari. Ikahinga nginya njĩra ĩrĩa ya mathugumo. Njĩra ĩrĩa ya rĩu ĩrĩa ĩrĩgĩa inflammation, ĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo urethritis, Mĩkiha ĩrĩa ya ũciari ĩtagwo fallopian tubes, nayo nĩ ĩkũreka ĩkahinga. Kuona ũkore mũndũ wagaga mwana, na rĩngĩ agĩire STDs tene mũno, ikĩhinga mĩkiha ĩrĩa kĩ. Athuri nao he kamũkiha keho, karĩa getagwo kĩndũ gĩtagwo vasectomy. Ũkora rĩrĩa ũiguaga atĩ mũthuri Karĩa mũndũ, na tũkwaragia na Kamau na tuona atĩ karĩa, kũrengwo karengagwo na gagacinwo mũthia-inĩ, Rĩu karengagwo. gagakundĩkwo. Rĩu kamũkiha karĩa rĩ, nĩko karutaga mbegũ. Mbegũ cia ithondekagwo thĩinĩ wa testis, na irutagwo na kamũbira karĩa getagwo vas deferens, igathiĩ igatukana na maĩ marĩa me thũngĩ-inĩ ma prostate, he mangĩ moimaga hau metwo tũngaĩ twĩtagwo seminal vesicles, magatukana. Koguo karengagwo. Koguo karengwo rĩ, mbegũ itikoima, tũikara hau. Rĩu mbegũ ndũngĩciona na maitho, icio iroragwo na microscope. Koguo we ndũimenya we kana mũndũ ũrĩa na kĩ, tondũ maĩ marĩa no mariuma ma ũciari. Na ũgagĩkora rĩngĩ maĩ nĩ mekuma no thĩinĩ wa matikĩrĩ na mbegũ. Rĩu bacteria iria cia STDs nĩ ithiĩ ikahinga tũmĩkiha tũrĩa. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ ambia kũgĩa na mathĩna twĩtaga orchitis, nĩ ambia na kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo epididymitis, infection cingĩrire kũrĩa ũguo tũmĩkiha-inĩ tũrĩa. Mũndũ rĩu ũkora mũthuri ũyũ nake rĩ, mbegũ iria ciake nĩ iturire mũno. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũturwo kũrĩ cimbire, ciĩna ruo mũingĩ mũno, akĩona na kĩmwĩrĩ nĩ thĩna, tondũ kũrĩa nĩ kũingĩria infection na handũ harĩa nĩ sensitive mũno. Haya, hena rĩrĩ, hena relation ya rĩngĩ mũndũ gũkorwo na UTI na ĩno tũkwaragĩrĩria ũhoro wa ngaĩ ya mũthiori. Rĩu ũngĩkorwo na UTI rĩ, chance yaku ya kũgĩa prostatitis. Nĩ twaria ũhoro wa BPH na prostatitis. Infection ĩno ĩngĩthiĩ yambate ũguo kinya harĩa hakuhĩ thũngĩ-inĩ rĩ, rĩu nĩ kuona kamweke nyingĩ ya kũingĩra kĩ mũthiori-inĩ ũrĩa. Koguo mũndũ ũcio ũgakora nĩ agĩa na prostatitis. Mũthiori tũkĩenda ũhoro wa mũthiori rĩ, mũthiori ũraihu wao nĩ kĩndũ 3 centimeters. Ngwĩciria 3 centimeters nĩ ta kinya. Gakwa ũguo. Kamũira kanene mũno. Kehũthĩra karakwa. Gaka ũguo rĩ, tuge ta Nuthu. kinya, nuthu yako, kana ti, ta nuthu yako. Around 3 centimeters, kũraiha kwayo. Kwarama nĩ ĩgũthiĩ around 4 centimeters. No ũgathiũrũrũkĩria, ũgekũnjĩrĩria. No ũthiũrũrũkĩirie ũguo. Koguo kwarama kwayo no ũke 4 centimeters, 3 ũguo, ũriku wayo around 2 centimeters. Ĩna ũritũ wa kĩndũ around 30 grams. 30 grams ngwĩciria. Na ĩngĩrutwo mũndũ no survive? Tondũ ĩrayo no maĩ marĩa. Nĩ irutwo, rĩu handũ ikinya rĩu ũgakora nĩ yakĩrutwo yothe. No rĩu nĩ Handũ ũkoraga hekũgĩa irĩ ti kaba ĩrutĩtwo. Rĩu handũ hekũgĩa no ĩrutwo. Ĩngĩrutwo rĩ, mũndũ nĩ ekũhota kuonana kĩmwĩrĩ? Hena maĩ mangĩ mariuma he tũngai tungwĩrĩ twĩtagwo seminal vesicles. Ko ndĩrĩ interfere tondũ rĩu rĩ, kĩrĩa hekaga he hormone ĩrĩa citĩtwo testosterone. Although ina mathĩna ma infection manyihagia hormone ĩrĩa. So ũgakora mũndũ ũrĩa hinya wake naguo no ambie gwĩka atĩa? Ta rĩu ũngĩona mũndũ angĩona nĩ ĩramũgia rĩ, arutwo rĩ, nĩ ekũhota gũkorwo agĩ perform normally ta mũndũrũme? Nĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Na no aciarithie? Ngai ĩrĩa nĩ gũciarithia rĩu hau nĩ tricky tondũ rĩu ngai ĩno rĩ, ngwĩrire nĩyo ĩrutaga maĩ marĩa metagwo seminal fluid. Maĩ marĩa ma seminal fluid makoragwo na Nĩmo magiragia ta kana kendai. Maĩ marĩa ma mũtumia marĩa ma seminal fluid na kĩrĩa kĩu. Koguo kĩrĩa rĩu chance ya tũbegũ tũrĩa no tũkorwo tũtarĩ na chance ya gwĩka atĩa? Ya gũ-survive. No hakĩrĩ mangĩ moimaga. Actually prostate ĩ contribute around 25% ya maĩ ma seminal fluid. He mangĩ maumaga seminal vesicles. Tũngai tũngĩ tũkwĩrĩirio hau ũguo na tuo nĩtũrutaga maĩ maingĩ mũno. Thengiũ mũno. Rĩrĩa tũrĩkĩria hau, rĩrĩa tũhe namba yaku ya thimũ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Rĩu kwĩna Michael Njenga arĩkia gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio rĩ, no ndĩrona nginya mũndũ ũgwĩtwo Kamau arĩ gũkũ, reke moke akũgeithie. No in the meantime, no in the meantime no tũhe namba yaku ya thimũ. Ya thimũ. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 0728 630 630 630. 630 630 630. 0728 630 630. Angĩkorwo mũndũ gũtũthikagĩrĩria kiugo gwa kiugo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Kenya Power. Cigũthikagĩrĩria kiugo gwa kiugo. Anjĩra niĩ we nĩ gũthoma egũthomaga. Ĩ makĩrathi gwĩka atĩa? Akĩandĩkaga Gũthoma handũ. atĩ 07 0728 630 630. Namba hũthũ mũno. Ũngĩnyita 0728 rĩ, 630 ndũkĩmĩtue maita merĩ. Yes. Na Kamau nĩ agĩũka na kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩria kũna Kamau kamenya mathaa maitũ nĩ mathira. Kamau, Oi. ndũngĩaga kĩũria kwĩ ndagĩtarĩ Mũnyoro? Ndagĩtarĩ Mũnyoro, Kwega mũno, oi. ndakũgeithia. Ũratarĩria ũhoro wega ĩ. Mũno. Thank you. Ũikaire o harĩa ndagũthikĩrĩria ndaigua nĩ wanjĩra o kaũndũ. No ndaigua guoya. Akĩigua guoya nĩ- Ndaigua ndetigĩra mũthiori. Nĩ ũrĩ mĩaka? Ĩrĩa ĩgĩagĩrwo. Ĩ rĩu gũkorwo wambia gũkuhĩrĩria kuma mĩaka 50 hau rĩ, rĩu ũmenye nĩ wambia kũingĩra hatĩka-inĩ ya thĩna ũrĩa. Koguo rĩu test ici tũroiga rĩ, thiĩ ũgathiĩ ũkarutwo thakame, ũkarorwo PSA, tũkona level ĩhana atĩa. Waigua dalili icio ndagweta cia mathugumo mũno, tondũ njĩra icio hau nĩwe ũrĩka atĩ mũno, thiĩ ũkarorwo. Ngũka ona itekũigua ngĩturwo. To nginya ũigue gũturwo. Wakinya mĩaka ĩyo rĩ, ũka tũrute PSA tũrore ĩigana atĩa, nĩ ambia kwambata rĩu nĩ kwambia gũtwĩra. Na tũbatara rĩu nyingĩ tũhũre mbica ya prostate na tũrore ũrĩa ĩhana. Rĩu ĩngĩkĩambia nyingĩ gũkĩimba mũno. Tondũ mathĩna maya mekaga ũguo rĩu maga gũthondekwo. Me haru nĩguo ũkora rĩu maũndũ macio gũkinya ma cancer nĩ mambia gwĩka atĩa. Mĩrĩre itũ, mĩnyuĩre itũ, mĩikarĩre itũ ĩna contribution. Nĩ njugire ndoiga rĩu ũhoro wa mĩrĩre naguo, ũhoro wa balance diet, ũhoro wa ũritũ wa mwĩrĩ, tondũ ũritũ wa mwĩrĩ naguo nĩ ũtũmaga hormones rĩngĩ cia kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo icio no igĩkĩraga mũndũ hatĩka-inĩ. Naguo ũhoro wa genetic predisposition, atĩ family umĩte family-inĩ ya kĩrĩa, no igwĩkĩre hatĩka-inĩ ya mathĩna macio. Njoroge nĩwe ũkwambia. Niĩ ndigwĩtigĩra tondũ gwĩtigĩra no nĩ kũhara. Rĩu tũtigwĩka ũũ tũgũkiugaga, Ĩrĩa kwĩna maniũca, ĩrĩa tũkwamba gwĩkwo na ya Tũkwamba gwĩkwo ya PSA. PSA. Coke rĩu no tũkĩhũre mbica tũkĩrore. Tondũ nĩ ya rĩrĩ, nĩ ya kũinamanio rĩ, nĩ tũmaga arũme aingĩ mũno metigĩre tondũ Mũno. anga ũndũ ũcio wĩ thoni mũno. Wakĩroragwo mũno tene, ũgagĩthiĩ ũgaikio kara na gũkũ ũguo ũgakĩrorwo. Ikuhanĩirie mũno. Kũikia nĩ ũkũigua rĩrĩ. Rĩu ũndũ ũcio wagĩtũma athuri makĩrege gũgĩthiĩ gwĩka atĩa. Njĩtĩkĩria Rĩu maũndũ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira rĩ, Kamau akũria kĩũria kĩmwe tu kĩ haha, rora kĩũria kĩmwe tu Kamau ũrie ndagĩtarĩ kĩmwe tu tondũ nĩ hĩndĩ ciũria ciahingũka nĩ ikũregete gũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kĩmwe tu. Any one that you choose tũrĩkie. Nĩ ũndũ wa andũ acio mandĩka matikone ta twa makĩandĩka ciũria kĩmwe tu. Just Kĩmwe one. tu o kĩrĩa ndĩũria. Nimeangalia hiyo picha nikaona dalili kwangu. He mbica muonania. He mbica tuonania hau ũguo ya mũthiori ũtaimbĩte na rĩrĩa ũimbĩte. Ũkiuga waimba nĩ ũkĩhinyire njĩra ĩrĩa ya urethra, mathugumo nĩ makĩraga gũkiuma. Sasa juu ameona dalili kwake, utamshauri afanye nini? Ũcio rĩu rĩ, namba ndamũhe no akĩnjarĩrie na ndĩ Nairobi. Nairobi harĩ ũguo stage ya Nyandarua. Stage yaturaga hau ũguo rĩ, he nyũmba ĩtagwo Sunrays. Ũngĩkĩhũrĩra thimũ no ngũhe appointment ĩrĩa tũngĩonana. Ta mĩcokere tondũ rĩngĩ he mũndũ nĩ hĩndĩ Mũndũ yoka. rĩngĩ nĩ akĩoya karamu 0728 630 630. Thank you. Mathaa maitũ nĩ mathira. Thank you mũno. Thank you mũno, ndacokia ngatho na ũndũ wa kamweke kau. Na wagĩcoka kũrĩa kwa mbarĩ ya Mũnyoro, kũrĩa Kwa mbarĩ ya Kĩrĩma rĩ. Mũnyoro ngũmageithia. Salimia wote. Na mũrataguo nake ũgwĩtwo Kamau wa Mũnyoro wa kũrĩa Ngogoyo. Rĩu akĩnjĩrire kũririkanio nyĩmbo ciake. Ciake wa rũtara amwendete, ambire gũtũhũrĩra tũrĩ anini. Ariũkagire mheshimiwa waku gwĩtwo Kamau wa Mũnyoro. Kamau wa Mũnyoro ngũmũgeithia. Asante sana. Thank you mũno. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũkũroraga ũhoro wa mathĩna ma mũthiori arĩ mũthenya wa Aramithi. Na ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũthiori na nĩ wa understand rĩu ta kũrutaga wĩra atĩa, kũimba nĩ gwĩka atĩa, wĩ kũrwaru wĩragwo atĩa. Na thutha wa haha nĩ megũkorwo makĩrora kana tabarĩra ya Kĩmũrĩ gũkorwo ĩkĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ gũkorwo ĩkĩrora ũhoro ningĩ wa mĩrimũ ya higo. Mĩrimũ ya higo, na ririkana magĩcothia na mbere na gũkũngũĩra nginya ũhoro wa nurses mũthenya kana wiki ya nurse, kana wiki ya nurses, ũrigitani ũcio wothe kana ũrigiti wĩra wa nursing nĩmegũkorwo makĩũrora wega na njĩra ya mwanya ĩ marikĩire, na nĩkĩo tabarĩra ya Kĩmũrĩ yũkaga haha nĩgetha ĩtigĩrĩre atĩ maũndũ macio mothe nĩ mathondekwo kana nĩ marorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ ngomba gũtiriha njokere na mohoro maitũ ma thaa 3 Kamau ga ũhoro, niĩ njokere na mohoro. Thengiũ mũno, ndirĩ na wa kuongerera, no mwĩroreri gũkwĩra rũciũ Ngai atũkinyĩria studio twakorwo na MCA Njoroge kuma Mũrindate kũrĩa Ngirigiri, na nĩ agatwĩra maretia mĩcara ĩngĩ nĩ ũndũ wake. Asante.